Muthenya wa umuthi ndeto ĩrĩa ĩhetwo ũritũ nĩ ndeto ĩkoretwo kuo kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe, na ngathĩti ĩno ĩrauga aruna a Ruto kwambĩka mbara na majaji, na ĩrauga atĩ President William Ruto nĩ akoretwo ambĩkĩte mbara na rũhonge rwa ũcirithania na kuga magoti nĩmo marahotomia itanya rĩa thirikari rĩa gũkinyanĩria motungata kana tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ. Na mũthenya wa ira arakorwo agĩthiĩ na mbere na mbara ĩno tondũ kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa X ĩrĩa yoĩkaine ta Twitter, nĩ arakorirwo auga na nĩ ndahetwo mũkana igũrũ rĩa majaji aya aungumia thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania. No to ũguo, nĩ atĩ nĩ arakorirwo agĩkĩnyitwo mbaru mĩario-inĩ ĩno yake nĩ aruna ake matongoretio nĩ kĩama kĩa UDA kũhĩtũkĩra mwandĩki wakĩo gwĩtwo Cleophas Malala. Na Malala mĩario-inĩ yake arorota mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga, akiuga atĩ nĩwe ũranyitanĩra na acirithania aungumia na magakorwo magĩkĩhanda macira kũrĩa igoti-inĩ itanya-inĩ rĩa kũhotomia tabarĩra cia thirikari. Ngakora mũmbunge wa gĩcigo kĩa Marakwet West etagwo Timothy Toroitich, ũyũ nake akauga president abatiĩ kũhingĩra matũ arĩa othe marageria kũhotomia itanya rĩake rĩa gũkinyanĩria tabarĩra, na akauga thirikari ya President Ruto ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhĩngĩcwo ona hanini nĩ acio marageria gũthoga tabarĩra ciayo. Nĩ ndĩrakora nginya seneta wa kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa, ũyũ nake nĩ andĩkĩire mbunge ya Senate na ena itanya rĩa gũcenjia watho ũrĩa ũkoragwo ũkĩramata rũhonge rwa kwandĩka acirithania rwa JSC, na nĩ watho ũrenda gũkorwo ũkĩũmba igoti rĩngĩ thĩinĩ wa igoti inene rĩrĩa rĩrĩmũrĩkaga macira mothe makonainie na thirikari. Na nĩ njũĩ ici ciĩgiĩ Karũngũ wa Thang'wa nĩ tũkũhinyia makĩria twaingaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti. Ĩndĩ rĩu rĩnjĩtĩkĩria ndũge karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Standard, na ndĩrakora mũtaratara wendekithĩtio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na bengi nene ya thĩ, na mũtaratara ũyũ ũretwo BRES na gĩthũngũ nĩ Building Resilient and Responsive Health Systems Project. Ũrongoreirie kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria kũmũrĩka mamwe ma mateta marĩa makoretwo magĩkĩrekererio nĩ arwaru, nĩ arigitani ona andũ arĩa matungataga rũhonge-inĩ rũrũ. Na rũrauga mamwe ma mathĩna mũtaratara ũyũ kana tabarĩra ĩno ĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩmũrĩka nĩ ũhoro wa ũrĩa arwaru makoretwo magĩteta makiuga nĩ matiganagĩrio mathiĩ kwamũkĩra motungata kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Amwe makauga makorirwo makĩrigitwo mũrimũ ũtarĩ guo, ũhoro wĩgiĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ya arigitani mahinda kwa mahinda, ona ũhoro wa arigitani a maigĩrĩra. Na tabarĩra ĩno ĩrĩa ndauga ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya thĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari-rĩ, ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũkũgĩa na tabarĩra ĩrĩa mũndũ wothe wĩna mateta arĩkoragwo agĩkinyia mateta make. Mateta maya namo makoererwo na magatigĩrĩrwo atĩ nĩ makorwo makĩmũrĩkwo, na tabarĩra ĩno ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ ĩtarĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo akĩanĩkwo, mũndũ wothe wakinyia mateta nĩ arĩkoragwo akĩgitĩrwo, ona gũtirĩ ikinya mũndũ arĩtacũkagĩrio tondũ nĩ akorirwo akiumbũrania kaũndũ gatarathiĩ wega thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ.